Na nikota kundu Ngai atakoragwo. Angĩkorwo according to Genesis 38, Ngai nĩ athire orĩrĩ na agĩcũthĩrĩria na akĩona Onani akiona Onani akomete na mũrũ wa nyina na mũka wa mwarĩ wa nyina na aronana nake kĩmwĩrĩ noguo akinya kũmũhe hinya wa gũciara akaũitĩrĩra thĩ. Ngai akĩona ũguo arĩ ũru akĩmũraga. Amũragire nĩ gũita hinya wake thĩ. Ngai oneire kũ nĩkĩ ekaga ũrĩrĩ. Ogĩte gwĩka atĩ ũrĩrĩ na gacũthĩrĩria biũ. Grace akarora ũguo akona ndore okay. Oh, okay. Unamwaga hapo. Okay, sawa. Okay, sawa. Biblia yugaga atĩ Ngai akĩmũrũgĩrĩra akĩmũraga. Oragĩrwo kĩ? Mũtigecirie atĩ maũndũ mangĩ Ngai ndaroraga. Ona atumia arĩa mwathamire bedroom cia thiuri yanyu Ngai no onaga. Mungu anaona ukihama hiyo bedroom. Sifikiri hajui. Na ũgakuo nguo tondũ kauma tene wathama ũguo. Ngai akona nĩ woya nguo. Okay. Do the right thing. Mũtikanaikare kamũcemania mũcire Ngai ndokaga. Ona harĩa mũciragĩra your sister, harĩa mũciragĩra pastor wanyu, harĩa mũciragĩra mamu wanyu, harĩa mũciragĩra athuri anyu, harĩa mũciragĩra your business partners, harĩa muogogagĩria macira ma andũ arĩa matarĩ hinya. Ngai nĩ atendaga those meetings. Koguo ona haha arĩ ho etereire atumia aya mahana Kaini. No atumia makĩhamati hanire ta Kaini. Character thoire mũno ya Kaini. Kaini ehirie nginya mũkanĩe. He was warned. He was warned. Kwaja nĩ Ngai mwene ũramũrona ti pastor na ti mũinjilisti. Kaini watuka gĩthithi nĩkĩ? Ũruo gwetereire harĩa. Ndũĩke wega. Aya nao Ngai amarorete ũũ. Ona ndaramakania. Ona ndamahũthĩra ũũgĩ wao. Mwarĩ cukuru nĩ mwathomithirio gũciarithia. Cukuru ya mwarĩ ya ũndagĩtarĩ. Jerai mwathomithĩtio ha ũhoro wa kũũraga. Ũmũthĩ tũna mandagĩtarĩ maciarithagia mũtumia ena mbia mũhuko tondũ nĩ mwĩra gwaciarwo kaheo nyenderie. Mũrĩhe kwendia kana gaku na agakũigĩra kamaiti hau. Okĩrokerwo mama mwana waku nĩ ahurũkire. Na tũciana tũgũciarwo tũkorwo tũhanaine. Ũgathiĩ gũthika kaimba kene. Ona rĩngĩ nĩ ka mũrũrĩrĩ. Gaku gagatũrana gũkũ kendirio. Nĩ mũndũ mũthomu, mũndũ ũreka the wrong thing. Ngai agũgũtũrĩria kĩrũmi nja. Kĩrũmi gĩtigakuma na thome nĩ ũndũ wa kũrega gũthura to do the right thing. Nĩ ngĩrakarire. Do the right thing. Come on, tell your neighbor, do the right. Tiga korara heho-inĩ ũgĩka maũndũ morimũ. Ũhana mũrogi we. Whether you are pastor or reverend, you are like a witch. Nĩ werogi matirĩ hakiri. Mnajua arogi hana adabu. Nĩ mũrogi arutaga nguo agathiruka kwene tu kwenui. Mũndũ ũcio nĩ hakiri. Ta wĩcirie mũtumia ta senator agĩthiruka kwa mũndũ ũguo. Enui ũtukũ. Kana si arĩndĩ. Ucio nĩ mũndũ nĩ mũtu mwega. Wachawi haona adabu. Mũndũ ahingũraga kiriniki haha nĩ tene kwa wathi kũroga. Ona gũkũ nĩ mwene marĩ moka. Makĩhũrwo nĩ ũkabi mathai citũ na haha. No makĩrĩ na makanjũ ma white acio. Tĩkĩ moka gwĩka makĩbũrwo nĩ mathai matengeretio ũguo. Hotwathia gwaka ũguo tũgĩakarĩra twarĩ haha. What are you doing? Tondũ waninĩra kanitha-rĩ. Utafaidika na nini? Ndĩroaria ũhoro wa ninani. Inyuĩ mbarĩ ya mũragei. Mũtumbũrei. Kĩhĩke mwe marũire na kĩhĩke kĩngĩ. Ithe wa kahĩ gaka marũaga na kwagĩũka. Handũ ha gũteithũrana nake nĩ mwĩyendi. Akĩhũra gaka kangĩ. Gaka karĩ gacingo matha. Ũyũ wĩna ithe-rĩ, ithe oka kũmũrĩria akĩhũra gacingo matha. Nako kahũrwo gakĩmera atĩrĩrĩ. Hau nĩho kaumbũrĩire nyina nĩ mũrogi. Na nyina nĩ wagĩtambaya na nguo. Nako gaka kahũrwo gakĩmera. Na inyuĩ ũguo mwahũra na baba wanyu tũũka kwanyu ũtukũ na mami tũthiũrũrũke twĩnũi. Nĩ mũkuona inyuĩ ũrĩa twathiũrũrũka gwĩkagwo. Na ti rũgano ndĩramũhe. I know what I'm saying. Na itũũra mũtumia ũyũ ndoĩkaine ũguo. Ũroigua kĩine mũgũnda. Ĩka Jesũ nĩ mwega. Twendete kamũgambo karaigua gakĩinwo nĩ atumia gĩcagi gagathiĩ thĩ. Ũgakaigua nginya wĩna kũrĩa.
akirima hindi yo ni mugundo kuo na mabaa magakira ta second ithathatu yaimira iguru kamba gakira agiuka guku ugasira ni arikia kamunyira mbembe akamunyira atheni irio ni andu ani athesiro itura rigakorwo ri wenyinang'ania agocagira mbembe-ini mboco-ini noe-ini na ni mcha. Do the right thing. Muthuri ucio ndaiginoire ciugo ainuka akiria sapa akioya muri uria munene na itimo na rwanjora na njuguma riu mokire makirugama ikombe-ini matiarugamire nyumba-ini yao ikombe-ini ni makombe ma gicagi makoragwo hanene na muci hanini ondu ciegera inyanya na kindu ri tutu tugugu atwiri mutumia mugima na kamurio na menjageri. How can you even allow moro gwa kuone njaga? Magioka magithiruruka nyumba ria mbere ni maragika maundu kuindo mararekia magithiruruka ria keri ria gatatu aria makiuma ikombe-ini magioka nyumba-ini riu ni gutungana ni mabangane thimbu na mbu itura ni ria giukira uyu ni cibu mutumia haha tana cinori ni hwaugire bathi yetagwo na ni ndaikirie ruwe mutumia ng'ani agiciara ni ndohanirie nganango haikwe thibitari akiheano uria aneka no na gicokira giciro ni mobu but she had a lot of mess. Nikudamura wachawi hawana adabu. Mbona nasunguka usiku kwa wenyewe? Urathi guthukia mutumia wene uthiege ati mundu ataimaga kauma gwa kure o anure panti ciaku athie nacio mucurio-ini ai au no merire ta mutungatiro wa Tanzania eta watia maboya dastan mamboya aukaga wacha walichukue hilo chupi lako hilo hata wakilichukua liko na mafuta akilivalia wokovu utatoka na chini. Mpe Bwana makofi glory.